Agiragwo ati Agikuyu ni moe kuhitha ndia no mati kuhitha uhoro na ni Gikuyu wakiugire ni muhoko wakwa muthenya kuno gutwarithia uwega na atakire ngajeire hotoria gwikwerire ni atona cihanda wega mathama ya neguka kumenyithia maria mariko thiini ria riko ya mohoro na atakire ngajeire hona ni runi ndagikarira gitegi kingomenyithia uria bururi wa tinda ukigariura no mbere ndaya reke tombe tomukire mamwe maria tukuhaririirie. Na harimo mwema maria tukuhaririirie ni ati mutungatiri wa udini Mugomu Paul Mackenzie na angĩ 98 ni mareketie guthitangwo na mahitia 10 ari hamwe na wiki nae. Munini wa president Rigathi wa Gachagua guteanĩria ikinya rĩa guthitanga Ucirithania Esther Maina kugerera irũa kũrĩ nyũmba cia mohoro. Nayo mĩhang'o ya arutwo gucokereria mathukuru-inĩ kaunti-inĩ cia Pokot ya ithũĩro gwata kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ thiĩte na mbere na gũtũngana na mũhĩnga kumana na ũhaguku wa ũgitĩri turi-inĩ icio. Turamemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi no kũrokeania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, mwena wa YouTube ni @Muthingi TV. Wana watu tigĩrĩria kũguĩ kũu nĩ tũko tũkĩmĩamũkĩra tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie rohamwe na Haruna ake 98 ni mareketie gũkinyio mbere ya igoti iria kana mareketie gũkinyio mbere ya mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Malindi Lady Justice Mohoro Hwaiini na niguo gucokia ciũria igũrũ rĩgiĩ thitango iria manyitĩkanĩte nacio na makĩria njũragano ya makĩria ma andũ 800 iria yonekanire kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari irakoretwo ihete arĩa magia uthuthuria uyu makahinda kando wiki igire makorwo makirekereria oma mohoro uyu kwa gogo Mackenzie makorwo makirekereria ni riboti ya mwandiki witu Wairimu wa Kimani. Thutha wa riboti iria iriga kuinainia thĩ ng'ima gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka wa 2023 ya ikuũ cia magigi cia andũ makĩria 400 kuma mũtitũ-inĩ wa Shakahola mwena wa Malindi, rĩu mwĩkũĩrwo ũrĩa mũnene na ũrĩa wĩrĩkaine niwe wakundaniagia ndini ĩyo ya gĩkuũ arĩ niwe mũhunjia wa kanitha wa Good News International Paul Mackenzie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Shanzu na ekwĩrwo angĩ 94 I'm instructed by all the accused persons to apply for bond. Paul Mackenzie, mutumia wake Roda Mumbua na arunake mathitangirwo thitango cia wĩkinaĩ magĩkuruhanio na itoi iria nene gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ikuũ cia ciana oro nginyagia kwĩingĩria harĩ ikundi cia tharĩkĩra cia itoi. States is opposed to the release of all the 95 accused persons on bail, and we are opposing, and we have filed an affidavit by Chief Inspector Lafai Wajara. The affidavit is on record and it's sworn on 17th January 2024 and filed today. Nake mũcirithania mũnene Lady Justice Mohoro Hwaiini augĩte atĩ ekwĩrwo aya nĩ megũthũrimwo ũgima wao wa meciria na wĩra ũgũkinywo mbere igoti-inĩ rĩrĩ nĩguo kũmatuĩra cira na kũria maabitha a njera kũmathaitĩra ekwĩrwo aya nginyagia rĩrĩa cira wao wa njũragano ũgatuithanio. For the reason that as I previously handled a related matter concerning 65 of the accused persons who are before me, which related to issues to do with the pre-trial detention and therefore issues to do with bonds, it is my view that this matter should now be handled by a different court, and this file will therefore be allocated to Honorable Juma, Principal Magistrate Court number 3, again because I'm aware Honorable Shikanda has been handling similar applications. Na kuona atĩ ndeto ĩno ĩrahanĩte ta ikariganĩra rĩu kwĩna mũhoko mwerũ atĩ kĩhoto kĩa arĩa merĩkanĩte mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ makorirwo magĩkuruhanio na ngero ĩno na ekwĩrwo aya a wĩtĩkio wa gĩkuũ kwerwo makinya marũrũ ma kĩwatho. The two advocates for the accused person who are present today in court, so we will take directions on the hearing of that application for objection to bond.
ngiribotera Muthingi TV Geto Wairimo wa Kimani. Aya ngatho cia mwanya mundu gwitwo Wairimo wa Kimani ni undu wa riboti munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua riu ni etikirite miario gatagati ka thirikari gwata kana hamwe na kana gatagati ka thirikari na ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ni ruo judiciary akiuga ati ni njira imwe ya gutigirira ati thayo ni wetheka kana ni wonekana kwena ati thirikari ni koretwo ikirota na njira nene ruhonge rwa magoti makiuga ati ni andu maiyirwo ni ungumania ni undu uria uracukiririe munini wa president Rigathi wa Gachagua muthi wa kiumia ukorwo akiendekithia amwe acirithania ta mucirithania Esther Maina akiuga ati ni umwe wa majaji aria makoretwo makiamukira maki maya mokite kugerera iruma riria arikitie kurekereria kuri nyumba cia mohoro akiuga ati riu ndegukorwo agikinyia mbere ya magoti kana igoti itogiru guku bururi-ini gutwara cira wa kwerekithia magoti makorwo magithuthurio ni riboti ya mwandiki witũ Chege wa Njohi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua riu nionekete kuororohia ngoro na kuhimbiria miario gatagati ka ruhonge rwa ucirithania na ndundu ya maminista thiku nini tu thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mucirithania munene Martha Koome kwanĩrĩra itanya ria kunanĩra njung'wa nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maria maramahinga harĩ uruti wa wĩra. It is true. Chief Justice ametuambia tulalamike. Oho Gachagua ni ateanĩirie rĩendekithia rĩa kũhanda cira kũrĩ kanjũ ya ũcirithania rĩa kũhagũra mũcirithania wa igoti nene Esther Maina akĩmũkuruhania na ungumania na kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Gachagua arekereirie mũthenya wa ũmũthĩ. I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct. Maya mothe mokite thutha wa ngucanio gutumuka gatagati ka ruhonge rwa ucirithania hamwe na ndundu ya maminista na iria tongoragio ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa ruhonge rwa ucirithania gukorwo rugitua matua ma kurugamia tabarĩra citiganĩte cia thirikari kĩwatho na ndeto ĩgakorwo ĩgĩkĩra marũrũ atongoria nene thirikari-inĩ arĩ hamwe na ambunge na macũngĩrĩra magakũmithia ruhonge rwa ucirithania makĩrũkuruhania na ungumania. You are very kind to the judiciary. And the way Mheshimiwa hapa amesema tunateach. LSK, when President Uhuru through impunity refused to appoint judges, they never said anything. Oho atongoria acio ni makoretwo makĩhĩta gutheria ungumania ruhonge-inĩ rwa ucirithania. Ndeto ĩyo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria angĩ mũingĩ ikundi citiganĩte hamwe na kanjũ ya ucirithania kũhetũkĩra mũcirithania mũnene Martha Koome makĩgweta itua rĩu ta kũhahithia wĩra wa ruhonge rwa ucirithania kwagarara gatiba ya bururi kunyarara wĩra wao na makĩria kũhũthĩra utongoria wa gĩthũri. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Haya tugithiru na mbere kana ngatho cia mwanya mundu gwitwo Chege wa Njohi tuthi riboti-ini ya wa boy wa Maina uriri dereti na makiria ya uteti wa guthima na icoka gitaro-ini kia Mount Kenya yonekanite guthi na mbere na gwakiriria iguru rigi na gukora gitongoria kirima na makiria uteti-ini uria wonekanite gwakiriria miaho-ini itiganite. Atongoria ngurani kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga nimenyitetie mutheri na kuga ati ruti hinda ria ateti gukorwo magithima na icoka ria kumenya no gutongoria kirima maya mokite rire mathiete na mbere na kuga ati kaunti ino ya Kirinyaga iri na atongoria njamba na aria magituika nio mangiorera wathani magicokeria kana makione miario yao ikionekana gucokerio kuri ambunge na makiria aria meriga mwena wa Kiharo na makiria kuria kwa mubunge Ndindi Nyoro kaunti-ini ya Murang'a na aria mendekithirie ati Ndindi Nyoro nio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya matamu ma wathani wona President William Ruto arikia wathani wake na koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoerera matamu ma gũtongoria kĩrĩma. Mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũikare mũtĩ gĩtina no wĩke mũke mwaragie na niĩ ndĩmwĩre kĩrĩa thambũ ĩkaga atĩa mũtigatinde mũgĩthiĩ ũguo mwĩhĩngĩce ningĩ 2027 mwĩkore gũkũ nja mũkĩina kwaya tũkĩmwethagĩra itĩ cia chairman ithe tiguo makorwo nĩ marebanga ũrĩa kwagĩrĩire tumuonie barabara ya 2027 nĩno tũrauga William Samoei Ruto ena 10 express hau hatirĩ na nganja kana hena nganja gũkũ gathigiriri no tũtikwaragia cia siasa ũmũthĩ tukwaragia cia maendeleo na development
twambe tuteithie muingi turute economy harere ndamwirire twaingirire ICU riu ni twaingirire HDU tuthiekere wodi twauma wodi tuinuke siasa riu ni gakorwo ikiambiriria hau mamenye ati go kindu gitago pin number makimenya kwi VAT nitwale tucioe mbere ni ndiamwe tutiale tucioe tiguo na muthimu ria andu aria mangivota kuthie back to history ati Kibaki acagurwo 2002 mwaka wa 2003 gazeti ya 25 September gazeti ya mweri 25 wa September yandikite atiriri ati andu Kenya ni manini ni thirikari ya NAC na video ndeci mweciwa nditware bunge wetuika ati ni nini ni andu kamwira atikiri andu itu kwena otheri mbere kwena mwivoko patirita muthuri murata wakwa bwana Jimmy Wanjigi Maina ni Jimmy baba wao niwe Maina tiguo aya uria we bada patirita tiguo ma arugama mbere itu oria kana kurandikano tiguo no nyende kumwira ndi mbere ya Ngai no rio toy athie kengugu kuma Kenya ya mbiro gutire vere kwandiko ari mwaria William Ruto arandikire ngiri 56 na murone niguo Haya, riu tume kaunti ya Kirinyaga tuhiuke ginyagia kaunti ya Kiambu na ni ati governor wa kaunti ya Kiambu Kimani Paul Wamatangi muthenya mutheni athieni gucerete mwena wa gicigo kia ubunge kia Ruiro na kuria umwe mwena wa Gatong'ora oheani-ini wa kana mihango-ini ya kuheana basari gukiriguo governor wa kaunti teno ni ugite ati thirikari yake ni igetete wega na kurekereria muigana wa ciringi milioni 500 iria igutanywo kuhura njeki githomo sekta-ini kana sekta-ini ya githomo kuona ati riu ni hindi aciari aingi makore totogoro yara guthi gwetha kuona kana guthi gwetha kigina gia fithi kuona kana nimegutwara arutwo ao thukuru-ini wa form 1 mundu gwitwo Wairimu wa Kimani yaratariria Goko mihango ya gucokereria mathomo mwaka uyu igithii na mbere na atongoria a thirikari cia county makionekana kuyumiria na kuhura njeki sekta ya githomo hari uheani wa basari macukuru-ini guothe bururi-ini kiroko kia umuthi governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi na kenia gucerete mwena wa Ruiro gicigo gia Gatong'ora kuria eguthurimaga mihango ya uheani wa basari macukuru-ini ma secondary hari mwaka uyu turi. Najua wakati nimeingia kwenye hii kazi baada ya miezi mitatu nimekagua vile hii basari imekuwa inapeanwa. Na hii basari imekuwa inapeanwa kwa miaka 10. Mimi ni gavana wa 4 wa hii county. Kuna magavana hao wengine wote watatu wametawala miaka 10 mbele yangu. Mimi sasa ndio ninamaliza mwaka mmoja. Na wakati nilikagua hizi basari nikaona wazazi wanakuja wanatokea wazazi wengi kama hivi mnaona tumetokea leo. Alafu wale watu wanapata form ya basari na check dakika ya mwisho ni labda kwota ile watu wote wako na shida. Munene uyu wa county ni agwetiria ati thirikari yake ni igithitie kigina kia muigana wa ciringi milioni 500 ndarikionania ati ongereire kigina kia makiria ma ciringi milioni 300 ukiringithanio na magavana maria makoretwo hau gabere na kwiranira ati o mwana aria mukagira ciringi 5,000 mbeca cia thi muno hari basari ya mwaka uyu. Mwaka huu basari ile ilipeanwa milioni 100. Sasa mwaka wa 2024 nimeweka milioni 500, 500 million. Tuko pamoja jameni. Kutoka 2024 basari ya mzazi wowote na mtoto wa kaunti ya Kiambu sasa ni shilingi 5,000 na tunaelekea 10,000. Tukipatia mtoto basari, namna gani jameni? Na kuona ati wagi wa mawira ni ugumire ayuthi kuma mwena uyu wa Ruiro kaunti ya Kiambu na guothe bururi-ini riu Wamatangi niranire mieke mieru ya mawira na kuga ni gutigira o mwana na githomo kiria kiagirire. Na kwa vile hii biashara ward nimepanga mambo mengi, tutakuja hapa next week kuongea na huyu ni mingi. Hapa vijana ndio watakuwa wanapata kazi zaidi ya kila mahali popote hapa Ruiru. Kwa vile hapa ndio mimi nakuja kuweka mradi wa mwanzo hapa kwenye hii ya biashara, hii polytechnic. Nimeshanunua na kuleta na tunaanza kujenga tayari.
pahali tunaweka mashini za kutengeneza kabro. Na hari biashara thoko-ini ya Ruiru iria ikoretwo na ngucanio gatagati ka aria mari thiini wa thoko na aria mari nja, gavana uyu nieranire guthondeka mitaratara miega gutigirira ati ahuri biashara ni marutithania wira uria kwagirire. Mambo yenye tumekuwa hapo na shida kidogo ya kupiga wafanyi biashara wa nje wa ndani nimesuluhisha, nitawaonesha kwa vile pesa nimeshapewa ya kuja kusuluhisha hii maneno. Sawa. Gerifotera Muthingi TV Keto Wairimu wa Kima. Haya, gatho cia mwanya mundu gwitoti Wairimu wa Kimani ni undu wa riboti yo. Haya, tuthikiriria riboti haha. Maabitha a borithi na makiria kuma mwena wa Mogoga Kabete guku ni kaunti-ini ya Kiambu marikitie gwikia ngono mundurume umwe na uria kurerikana ati kana mundurume umwe na uria kurerikana ati arakorirwo akigira ngiro mwendo wake wana hau gabere oro hamwe na muthuri wake thiko nyinyi tu thutha wa kumenya ati muiritu uyu uria mendanite ni ahikania kana ni akorirwo akihika kuri mundurume ungi. Kuringana na andu aria meyoneire gicanjama giki ni mugite ati mundurume uyu no uria kuyuirwo ni matukoya arathire nyumba-ini kwa mutumia uyu arendete kana mwendo wake wana hau gatene aracoka roya kahiu na gucoka kumathecanga marieri na thutha ucio arehingira nyumba-ini iyo agitigira kumania mu ni aramenyaga aumane ukorwo agicemania na moko ma andu aria marangurikite na makiria andu aria maikaraga broti-ini iyo. Riu ni riboti ikiritwo maabithani kana ni ikiritwo mukonde ni maabitha borithi kuma mwena wa Mogoga makiuga ati riu ni mambikite uthuthuria wa Boi wa Maina na ici. Maabitha borithi kuma Mogoga Kabete ni maikitie mwikwiru umwe ngono thutha wa kuhofaniria nyumba imwe iria irerikana ni ya mutumia marari nake mweri umwe muhituku, no magitigana na hau gutiga theca mutumia uyu na kahiu mari hamwe na muthuri uria marari nake nyumba iyo. Kuringana na aria maraikaraga hakuhi nao ni maratariria uria maraiguire mukayo nyumba-ini ino na marahanyuka na ihenya niguo guteithura bara ino, na wona makinya marakora mwikwiru uyu uria utangirahotire gwithara kuona ni ararigiceirio ni andu na ngiraumire ni iratungirio bara ya mwiri ni muingi, na thutha-ini niguo maabitha borithi marokire kumuhonokia. Rũcinĩ rũrũ kwa mutumia arakoretwo akombora nyumba akorirwo kao ihinda inini na magatiganite na mundu wake, riu nĩ magĩkoreirwo thĩinĩ wa nyumba na gwakorwo nĩ mathecangia nĩ magerirwo ngero. Nĩ mwanake maratiga muthuri maratiganite na mutumia arathi aroka arakombora nyumba, riu muthuri amukora rũcinĩ amathecanga ome thibitari. Kamanda wa borithi Kabete Anthony Bogo ni ekirite ndeto ino mukonde na akauga mwikwirwo ahingĩirwo ceceni-ini ya borithi ya Mogoga na waria mutino uyu ni makinyitio thibitari-ini kwamukira urigitani. Thaa ĩmwe na nuthu cia kĩroko nĩ tũnyitire ndũmĩrĩri atĩ harĩ muthuri ũmwe warĩkia gũtheca mutumia wake na kahiũ ũrĩa mataraikananagia kwa mũthĩ wa mweri mũgima, na acoka oho aguraria kwa njĩra nene muthuri uria maraikaraga na mutumia ucio kuma matigana na muthuri wake, na riu ni matwaritwo thibitari na ni mararigitwo, na uyu umathecangire na kahiu ari moko-ini ma DCIO magithie na mbere. Handũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Haya, gatho cia mwanya mundu gwitoti wa Boi wa Maina ni undu wa riboti yo, na niyo gututwara kahinda-ini gaitu kambere ga gwikiria koguo twambe twikirie ndugetekere guthira mitambo ni turacokereria. Karibuni na mwikare thĩ munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password ekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu
ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha aramake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu cioke bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minyo maandamano maria mareho ni baba wa nyuka wanyu ri guti mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kuendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Haya ni twacokereria ngatho cia mwanya ni guthina mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ ngĩkomenyithia maria tukuharĩrĩirie gũkũ kwa Muthingi TV gũkũ itua rĩa thirikari rĩa gũtũhonge itiganĩte na makĩria irũgamĩrĩirwo nĩ Mwikira matwo ni andũ kĩũmbe o harĩ hamwe na nyũmba ya mĩcemanio ya KICC rĩu nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo gĩtumũra mĩario itiganĩte kuona atĩ amwe nginyanagia acirithania nĩ monekanĩte gũkĩrĩra ũndũ ũyũ maya mokĩte rĩrĩ mũcirithania Chacha Mwita athiĩte na mbere na gwathana atĩ maũndũ mamwe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magikarĩrwo thĩ na kũgerekwo gabiro maya mokĩte rĩrĩ nake mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura augĩte atĩ nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 2 iria igũtũmĩka harĩ waki o kana nyũmba ĩno ya KICC ũkorwo ĩgĩakwo werũ. Mũndũ ũgĩtwo Ng'endo wa Njogu nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩna mũbango wa kwendia honge imwe cia mũingĩ kũrĩ andũ kĩũmbe imwe yacio arĩ nyũmba ya mĩcemanio ya KCC ũndũ ũrĩa warũgamirio nĩ igoti kũhĩtũkĩra jaji Chacha Mwita akiuga atĩ maũndũ mamwe no nginyagia mamũrĩkwo werũ kĩwatho ũndũ ũmwe na gatiba. Mũthenya wa ũmũthĩ mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura akĩaria na andĩki a mohoro augĩte atĩ thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi milioni 2 iria gũteithĩrĩria gwaka werũ nyũmba ĩyo. Is actually iconic. All of us associate Nairobi with the tower that we are just in right now. So Kenya is not selling KICC. It's just to maximize the potential, the value, putting about 2 billion or so right now, and it's an ongoing process, an 11-year program that has been going on, so that then we can not just use this place for offices, we use it for and getting money.
Ora thirikari ndĩ na mũbango wothe wa kuongerera magoti rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ĩndĩ ĩngĩona mbeca tu kũhetũkĩra ngombo na kana magoti. Not our intention to increase more taxes to Kenyans. And please understand that the problem of Kenya is not taxes, it's public debt. The government is really trying very hard to contain the situation. But as you may be aware, because of the dollar by the Federal Reserve of America, ona gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ gathĩrĩirie imwe cia mĩtaratara yao, imwe yao arĩ sekta-inĩ ya ũgendi na kũrĩa yongereire atĩ nĩ amũkĩrĩte kĩgĩna kĩa ciringi birioni 650 kũhetũkĩra sekta ĩyo. Mwaura akiuga atĩ nĩ manogetio nĩ igoti kũrũgamia mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrenda, akiuga mamwe mao mumanĩte na kĩũteti. Akiamua kutumia koti kusambaratisha mipango ya serikali, ni mwananchi ambaye ataumia. Hivi vita ambavyo tunaviona vingine vikikwenda mahakamani ni vita vya kisiasa. Na lazima kuwe na maridhiano kwa sababu uamuzi ambao jaji anaufanya usiwe kwamba unatiliwa shaka eti kwa sababu Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ Njagũ Ng'endo wa Njogu. Aya ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Ng'endo wa Njogu. Rĩu tũingĩre riboti-inĩ ya Chege wa Nguria nene na makĩria kuma kĩama-inĩ kĩa Pamoja African Alliance nĩ marĩkĩtie gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa Orange Democratic Movement kĩa kana nĩkĩo kĩũĩkaine ta ODM mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩamũkĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa ODM Raila Amolo Odinga nĩ maugĩte atĩ gũthama kwao gũcũngĩrĩirwo nĩ mwĩyendo wa atongoria matiganĩte arĩa hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩu Amason Kingi gwata kwaga igananio na makĩria hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩruta wĩra ya mũndũ gwĩtwo Chege wa Njohi. Kofi akikaribishwa kwenye chama. Thabarĩ cia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga icigo-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ akĩmatha arũmĩrĩri ta njĩra ya kũimbaibia kĩondo gĩake rĩu nĩ ciambĩtie gũciara matunda thutha wa atongoria nene kĩama-inĩ gĩa PA na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kũingĩra kĩama-inĩ kĩa ODM mũthenya wa ũmũthĩ. Makofi tafadhali. Magitongorio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩa PA Sami Nyundo. Atongoria acio matarĩirie atĩ gũthama kwao kĩama-inĩ gĩa PA gũcũngĩrĩirwo nĩ mwĩyendo wa mũtongoria wao Amason Kingi hamwe na gũtirikwo marĩ ta kĩama mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere thirikari-inĩ. Chama cha PA tuliona ni chama cha kwetu, kumbe hakikuwa cha kwetu, kilikuwa cha mtu binafsi. Kilikuwa cha mtu binafsi kujitekelezea haja zake, afaidike yeye mwenyewe. Ndipo saa tukakaa chini kama wanakilifi tukasema hichi chama cha kwetu. Oho atongoria acio nĩ matarĩirie atĩ ndwarĩ wendi wao gũtirika mũtongoria wa ODM Raila Odinga gĩthurano-inĩ kĩhetũku kĩa mwaka wa 2022 no ĩndĩ wendi wao warĩ wona mathondeka kĩama gĩa gĩcigo kĩa gĩcũa-inĩ matigare marĩ o rungu iburi rĩa Raila Odinga na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Haikuwa mapenzi yetu sisi kumtoka baba, si mimi hata wale wenzangu na ambao tumeambatana pamoja. Tulikuwa tuko pamoja na baba, lakini wakati ule baba alikuwa yuko kwa handshake na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kukaanza vuguvugu la vyama vinaundwa kila mahali. Yule tuliyekuwa naye pale kama kiongozi wa ODM akasema mimi nami niko na blessings kutoka kwa baba na rais wakati huo wa kwamba na sisi tuunde chama hapa, alafu lakini hicho chama hicho tukakiunganishe kwa baba. Akĩmamũkĩra na gĩkeno kĩnene Odinga nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa njatũkano gatagatĩ gake na Amason Kingi na haha thathaũra atĩ we arĩ na muoroto wa gũthondeka kĩama kĩmwe gĩa gĩbũrũri nĩguo kũnyitithania mũingĩ, no ĩndĩ Kingi agĩkorwo na mawoni ngũrani ma gũthondeka kĩama kĩa gĩcigo kĩa gĩcũa-inĩ na kĩrĩa kĩrĩmũrĩkaga mateta na ihoto cia andũ a gĩcũa-inĩ. Maneno ati naona sasa kuuza ODM sasa Pwani itakuwa ni mzito sana. Anataka kuwe na chama ya Pwani. Wa Pwani wanaweza kukaa kwa meza na watu wengine. Wakati rasilimali inagawanywa, wanakuwa na sauti ya Kipwani. Tukamwambia
Kama hiyo ndio itakuwa ni mtindo, kila jimbo wataweza kuwa na chama chao. Riu atongoria acio thutha wa kunyitwo geni ODM ni meranĩire gutigĩrĩra atĩ ngumo ya ODM ni yarũma handũ hothe gĩcũa-inĩ, na ODM makianĩrĩra kuhingia mabataro mao na kunyitanĩra hĩndĩ ciothe. Hatutangoja miaka yake 5 ndio tujiamulie. Ndio maana mwaka wa pili tumeamua tuungane na baba Raila Amolo Odinga, tusaidiane ili 2027 wao na uongo wao tukawafurushe waende zao. Na mheshimiwa baba, sisi ambavyo wameuliza, kama vile ambavyo umezungumza nyinyi wenyewe kuhusu mwana mpotevu, tutawapokea, tutawavisha, tutawalisha na tupige sherehe hapa Nairobi. Andũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Haya, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya Raila Amolo Odinga roho na atongoria acio a kĩama gĩa PA. Rĩu nĩtume riboti nĩyo tũthiĩ kũrĩa nginyagia mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga na makĩria mwena wa Sagana. Thikĩrĩria andũ aingĩ meciragia kuona kana kuoya mũtharaba nĩ ũndũ ũthikĩtwo na haho nyingĩ no ĩndĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bishati taino kuna ati iriwa tofuri ni tuingi na turia turi mwena wa Sagana kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Riu ni tugumirwo ni wagi wa mĩtharaba kuna ati riu jakaracia ekina icigumagira makaburi maya wona cihanda wega mathaa ma utuku magathie na kuya mĩtharaba ya cuma kuria iroragio kiuria kiria gitigitwo gikiurio kuringana na andu matiganite hari hamwe na arugamiriri a thibitari wa St Mary's hamwe na sister wa thibitari ucio manoriwekaine ta Sister Teresia. Nĩthĩte na mbere na gucakaya ũndũ ũyũ na njĩra nene rĩu akĩũria thirikari ya kaunti ũrĩa ĩtĩkĩre kũnyitana gwata thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ nĩmaukia ũici ũyũ ta ũrĩa Wambui wa Maina aratarĩria. Aikari ya Sagana ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩteta nĩ ngero ya ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ, kuria kuringana nao aici aya makoretwo makĩiya mĩtharaba ĩrĩa ĩthondeketwo na cuma gũtiga ya mbaũ. Kuringana na Frederick Kafue uria ni muruti wa wira thibitari-inĩ wa St Mary, augite tuburi-inĩ turia turi kuo ni tuiyĩtwo mĩtharaba na riu tuburi 40 ni tutari nayo. Maritwa ni Frederick Kafue na abaturi ni kaburi-inĩ ya St Mary Sagana, na ni kuri na wici wa mĩtharaba makiri ma mĩtharaba 40 ya cuma ni iyĩtwo na arĩa maraiya tutiramenya maratwara ku na uka maketia. Haria Kafue arugamite ni aratuonereria tuburi turia tuothe twari na mĩtharaba no hindi tha ici ndiriho, akiuga kuroka kwa rucinĩ onake ni kuramuhe guoya. Mũtharaba-inĩ ũrĩa gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa ĩno yothe nĩ yathire na thutha wakwa kwarĩ nengĩ nayo makĩiya na tani ngĩruta wĩra kuo ũndũ ũcio makĩiya ngakora mĩtharaba nĩ mĩiye. Andũ-inĩ hake Sister Teresia ni makoretwo magĩthika atumia akũrũ kuo kuma mwaka-inĩ wa 1974 na hau maũndũ ta maya kũhanĩka onao nĩ magegete mũno makĩria, akiuga mĩtharaba mũno yairwo hĩndĩ ya thigũkũ ya Christmas mwaka mũhĩtũku. Siku moja tulienda shamba, tuliona msalaba mzima. So tunafikiria nani anabeba hiyo msalaba, tumeandika jina na kila kitu, tujue kila mtu wapi wameshika. Lakini wameiba msalaba once before, many years back, tena wamefanya juicy before Christmas. Kiuria kinene kiria aikari a Kirinyaga ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa thibitari wa St Mary's kiri kuria aria maroya mĩtharaba ĩno maratwara, na rĩu makĩũria Ruhonge Rwa Ucirithania na maabitha a borithi kũingĩra ndeto ĩno. Na twacokanĩrĩria nĩ twakorogeire tũgĩciria mategũka kũiya, na rĩu ũngĩrora kuna nafasi meiyĩte na ĩno ĩtigarĩte tũreciria no gũkorwo nayo nĩ megũka kũiya. Andũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina. Ngatho cia mwanya Wambui wa Maina na nĩ makũu nĩ kwariga. Tũgĩthiĩ na mbere na makĩria tũingĩre gĩthomo-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kajiado
nĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 20 na iria igũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa matakoretwo kana matarĩ na hinya wa kũingĩra mathukuru-inĩ nĩ makorwo makĩgwatĩra mathukuru kaunti-inĩ ĩyo. Maya mokĩte rĩrĩ na ruo kana rĩrĩ nayo bengi ya KCB na makĩria kaunti-inĩ ya Embu ĩrĩkĩtie kũheana ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kana scholarship kũrĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete. Ng'endo wa Njogu nĩaratarĩria. Arutwo 500 arĩa marĩ na mawathe na arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mamũkĩrĩte mirioni 20 iria kũmateithĩrĩria kwendereithia mathomo mao kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado wadi-inĩ ciothe 25 kaunti-inĩ ĩyo. Sisi kama viongozi kwa hii kaunti ya Kajiado tunataka kuzingatia sana swala la masomo ili watoto wetu waweze kusoma, ndio pia waweze kurudi na watuletee rasilimali. Ile elimu ambayo uko naye itaweza kutusaidia pia na sisi kuexpand na kuboresha eneo yetu ya Kajiado. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũcio nĩ arutwo 300 a thukuru wa thekondarĩ na arutwo 200 a university, na mũgarũ na basarĩ arutwo acio mekũrĩhĩrwo bithi ciothe nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado, na rĩu gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩa arutwo 500 gũthomithio nĩ thirikari, kuona gĩkundi kĩa mbere nĩ kĩrĩkĩtie mathomo mao. Tuko na watoto 300 ambao wanaanza form 1 na watoto 200 ambao wanaanza colleges and universities. Kwa hivyo hiyo pesa tumeachilia, kila mtoto amepata cheki yake, na tumesema kwamba watoto wakienda shuleni lazima wawe na nidhamu, lazima wafanye county haita kuangalia ama kusupport watoto ambao hawatakuwa na nidhamu shuleni. Kwa hivi leo tumeweza kuzindua kundi la pili ya watoto 500 ambayo itafanya jumla ya watoto 1000 ambao county sasa imekuwa ikiwafundisha bure. Kũngĩna kwa kaunti-inĩ ya Embu arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti nĩ maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kũheo scholarship kuma kũrĩ bengi ya KCB na kũingĩra thukuru citiganĩte cia national. Happy nimekuwa sponsored by KCB. Niliona my dreams at first zimedidimia, sikuwa naona kama I can achieve my dreams. Niliona masomo yangu imefika mwisho, so I was not sure kama ningeendelea na study. But I'm happy since KCB has given me a second chance to continue with my studies. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ya KCB Ruhonge Rwa Embu Patricia Duko augĩte atĩ nĩ merutĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ mathomo igacĩrithia rũciũ rwao, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aciari. Today we are delighted to be here to flag off 2024 students, KCB Foundation sponsored. We are happy to have all these students that are going to high school this week and next week. It is a great time for KCB to come back to the community. It is a thing that KCB has been doing, and we've empowered the community, and especially the young ones who have dreams to achieve but they don't have the ability because of the challenges that they have. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Ng'endo wa Njogu nĩ ũndũ wa riboti wa gũkua ũgitĩri icigo-inĩ cia Pokot ya ithũĩro hamwe na kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe macũngĩrĩria mathukuru maingĩ gũkorwo matacokereirie thengia ya mĩhang'o ya arutwo gũcokereria mathukuru gũkorwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩnyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ. Maya mokĩte kumanagia na ũhaguku wa ũgitĩri na makĩria kumanagia na tharĩka cia itoi mahinda kwa mahinda, kuona atĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku harĩ na mathukuru mamwe mahingirwo kumanagia na tharĩka ĩno. Rĩu maya nĩ mũndũ kana nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie mathukuru gũkorwo matacokereirie igana kwa igana, aciari makiuga marĩ na hao ya kũrekereria ciana ciao ikorwo igĩcokereria thukuru nĩ amu njakara icio cia ekinaĩ no ithiĩ na kũmagagia ona marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Kulingana na wakati ule wa serikali kusema shule itafunguliwa tarehe 9, bado jamii wanaona ulinzi wao haiko salama, sababu NPR wenye wameandikwa ya Jeptule ni 20 na kati hao 20 kuna wawili walikuwa replace na wenye tujini ya wapi, na kufikia sasa watu wenyewe wakaaji walihama na wako makao zao na manyumba yote iliharibika. Uwezo ya kuweza kupeleka watoto shule hakuna. Maneno ya kuenda kuishi ama kurudi penye walihama ni ngumu, sababu nyumba yote imekulwa na mojo imeharibika.
alafu askari ni wanajifunga tu kwa kambi, hakuna kitu wanasaidia. Ile kitu ulikuwa unasema ati askari watalete KDF Sokoto, hiyo ndio ingekuwa afadhali, lakini kwa sahizi hiyo bado kwa muda huu haitaweza saidia, sababu ukiangalia jamii yenyewe kila mtu na mali yake. Ukipata Wamarakwet wenye walifukuza watu wamegawa hata maembe ya kukua yao. Unaona hata kuna wenye walipigana wakasema wewe umechuna maembe yangu, wanaangania. So kwa hivyo Cheptule location imekuwa invaded completely, na matarajio ya kurudi ni lazima kukuweko na uhakikisho ya kwamba watu na jamii yote wawe wamelindwa. Jambo la kwanza tunataka Kindiki atuletee askari kwa wingi, na tunasema tena asante kwa sababu yeye ametuletea KBR. Kwa hivyo ombi lao kwa hali ya juu, anaomba Kindiki na serikali yake wawe wasi, walete wachunge watoto ya wenyewe. Watu wamekataa kifo tena. Watu wanataka kuishi kwa amani, wachungwe na wapokot kwa uchumula. Wako wanahitaji amani. Anataka amani wakuwe vile walikuwa hapo zamani na Marakwet. Hii mambo ya kuiba, mambo ya mabunduki ifutiliwe mbali. Kwa hivyo wananchi ya Lomut Ward wamekuwa na sauti moja kufungua mashule yao na wachungwe vilivyo. Haya, ministry ya ugitiri wa thaini ni muhoko ni gukorwo ati gikinyo kia makinya ma guthie county-ini icio ni rihutitio gukorwo magicokereria thayo. Twambe tuikirie na turacokereria. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe, na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana ici utigirwo. Nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagira na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Ni twacokereria ngatho cia mwanya na guthii na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ guku ni kwa Muthingi TV gikumenyithia maria marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mohoro thikũ nini tu
thutha wa arigitani na makiria kuma thibitari-inĩ wa Nakuru level 5 gukorwo makirorogana kumania na kana kumania na gikuo kia umwe wa aria marigitari thibitari-inĩ ucio Laban Langat. Riu gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihikani atafanĩtie kĩgomano na honge itiganĩte oro hamwe na ruhonge rwa KMPDO kaunti-inĩ itemini rĩa kwarĩra mĩtaratara ya gwetha nĩkĩ kana kĩhonia na gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wakorwo ũkĩgacĩrithia ũkĩrĩ ũguo nĩonekanĩte gũcakaya na ũndũ ũyũ akiuga atĩ nĩ ekũnyitia mũthiũri gũtigĩrĩra atĩ ũma nĩ wakorwo ũkĩenjerwo gĩa kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. And what we are trying to do here is just make sure that we can get to the bottom of what happened. Our number one being the justice for Dr. Langat. So we must, we are working closely with the investigating officers or department and making sure that no stone is left unturned until we get to the bottom of really what happened that day. But in addition to that, we as the county government of Nakuru are looking into if there were any weak points and what we need to do to make sure that those are handled properly so that this sort of thing never ever happens and never ever befalls any of our staff or any of our patients or anything. The pending issues have been on justice for our colleague Dr. Laban Langat in terms of progress in investigations, and we've requested that the investigative arms can provide us with factual latest information update on the investigation so that we can have confidence that this issue is being given the necessary attention. We've also raised the issue of the security firm currently serving in the hospital, and we've been assured that the security firm is being phased out in about 2 weeks, and we are seeking maximum attention as even the company transitions, that we can also get a more competent firm. Here today as a representative of the KMPDU South Rift branch. The meetings that we've had is also to strengthen the security within the hospital and get confidence in the healthcare workers that their security is assured. So I'd like to assure our members that we've talked with the governor and we have agreed that the security and everything that we had requested for initially have been beefed up and everything is going on as requested. Rugambiro niguo kwira riu nitoko tukigira kuria iharo-ini nacio ciana cia airĩtu iragĩthiĩ na mbere na gwĩbarita. Bengi ya KCB hamwe na National Bank of Kenya nĩ marĩkĩtie gũtwara arutwo ao 25 bũrũri-inĩ wa Ivory Coast kwĩrorera mbĩtĩka cia gĩtaro kia Africa cia AFCON. Timu ĩno maumire gũkũ bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ya kana rita njĩra ya gũteithĩrĩria arĩa marakũngũĩra kana andũ arĩa marathaka mbĩtĩka ici gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahũra njeki mathako-inĩ mao. Giving out a bank assurance officer category. The sponsorship of this strategic event, our partners are all mutual. We really appreciate you being with us. I think this journey has potential to get bigger. And when Agri did whisper this to GMC in this room many months ago, that he wanted to partner with All Mutual to send some people to watch AFCON games. We really appreciate your support, and we look forward to having this form AFCON staff incentive campaign get positive feedback. I also wish to appreciate the leaders of KCB Kenya, Anastasia Kimtai and I were here earlier. Agri Mudumbi and I talked for the collaboration, and the MBK team, Bank Assurance Intermediary, the support and the relentless effort that you put into this development of a business line is something that many years ago people didn't think of. The campaign that aimed at inspiring all of you to reach new heights and promote our bank assurance, general insurance products has yielded fruits, and that's the reason we are here. It has brought forth remarkable results. We do appreciate those. Energy and enthusiasm that we've witnessed towards the build-up to this meeting has displayed by each of you is truly commendable. We appreciate you once again for the work that you are doing. It's a beginning. It's always easier to get somewhere
And I know once this is done, the next ambition will be, can we take people to watch World Cup? So this achievement reflects not only your commitment to excellence, but also your ability to rise to the occasion when challenged to do so. You go above and beyond to contribute to the success of the KCB Group, our parent company. I'm very confident that this recognition will serve as inspiration for others to strive for greatness in their respective roles. People will be challenged, and next time we put a challenge, many people will come forth and give their best. In that we all win. I'd like to highlight that the strategic business partnership forged by KBIL and NBIL and All Mutual Limited has not only strengthened our position in the market, we are a business, so we have to be sensitive to this, but it has also allowed us to approach the promotion of our general insurance business with a focused and innovative strategy. Mbĩtĩka cia AFCON nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ivory Coast na maũndũ megũkorwo mahana kĩthemba ta gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Timu ya mũciĩ Ivory Coast megũtũngana na timu ya bũrũri wa Niger kana nĩyo Nigeria, Egypt na makorwo makĩrorana na timu ya Ghana. Haya, ni hau niho gũkongekera gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ andũ arĩa othe makinyĩrĩria mũtambũrũko ũyũ matongoretio nĩ andĩki aitũ othe a mohoro na arĩa matigate nĩ meyurũria gũtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ magũkinyana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera kũgerera kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, gwata andũ arĩa makorwo makĩrorera kũgerera karavishoni-inĩ ka gũkũ nĩkuo Mũthingi TV, nĩ mũciĩ ũrĩa tugaga nĩguo wa kĩhumo gĩa gũtherema. Wona Ngai agĩtũkinyanĩria nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ, ona kana wakorwo ti rũciũ kiumia gĩũkĩte gĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marĩ kũ thĩinĩ ĩrĩa arĩkũ ya mohoro na makĩria tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrũng'agire mothe wa mwambĩrĩrio tukiuge atĩa niĩ nawe nĩ tuonina kana nĩ tũkorwo tũkĩonana rĩngĩ wona Ngai agĩtũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ nĩ andũ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa ithaa rĩrĩ, na hau nĩho gũkorwo gĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ kuona atĩ nĩ mohoro mathuthurio na makwĩhokeka na nĩ ithuĩ acio no tũratamba mahinda mothe. Ni nawe twacemania njĩta Kariuki wa Ndwati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Shalom.